Thank you muno. Mheshimiwa Eric Wamobi aishimwa aria mothe makurehire igongona-ini ria umuthi athĩnjĩri Ngai aitũ aria mari haha, directors, head teachers, principals na andu aria othe amathira mokire muthenya wa umuthi kuona ciana citũ igĩthiĩ na mbere. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ona niĩ njuge ndoka gwĩkĩra ũhoro ũyũ ũira. Wamobi mheshimiwa witũ nyambe ngũcokerie ngatho na nĩ ngwenda kũũmĩrĩria aciari aya ndĩmere ona ciana ici citũ ithomagĩra cukuru ya ndĩ ngwenda mathikĩrĩrie karũgano ga seneta Wahome wa Matinga. Ngĩthiĩ cukuru form 1 cukuru ya ndĩ haha Rũthagati, bithi yakwa ya mbere yarĩhirwo na mũrigo wa ngũ na igetho rĩa mboco, na ũmũthĩ nĩ seneta wa Nyĩrĩ tondũ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ngwenda kũmwĩra na ciana ici cianyu ici irathiĩ cukuru cia ndĩ nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wa Eric Wamobi MP witũ. Onacio mũthenya ũmwe nĩ ikarĩanĩra na thamaki tondũ gĩthomo nokĩo gĩngĩtũma mũndũ arĩanĩre na thamaki. Gĩthomo nokĩo gĩngĩtũma mwana wa Cingo Mathaka mũjumbe witũ wa Mathĩra maikaranie thĩ na president na deputy president macire nĩ ũndũ wa gĩthomo. Ona gĩthomo nokĩo gĩtũmĩte seneta ũyũ wanyu mũrero nĩ ũcũe kũrĩa Nairobi na nĩ mwĩnyendikĩrĩ basarĩ ndirĩ baba ngaikara na ngacira mũkaigua nĩ mũrĩ njamba tondũ gĩthomo kĩho. Ona ni ndamwĩra o aciari, ona inyuĩ ciana ici cianyu ici mũrerete na mũkũginyana mũthenya ũmwe nacio no ikarĩanĩra na thamaki. Wamobi ngũcokeria ngatho mũno na nĩ ngwenda aciari mũnyite haha wega. Korwo ũyũ nĩ mwaka wa hiti ũrĩa ũtaheanagwo rigĩ, andũ arĩa mangĩrĩ haha magoka makamera niĩ ndiratũraga ndĩ chairman, niĩ ndiratũraga ndĩ director, anga ndiratũraga ndĩ PS, agĩũka gwĩtia gĩtĩ kĩa Wamobi. No ũmũthĩ ciana itũ irathoma ndũngĩmona haha. Acio maikaraga Nairobi magoka mĩinũko ya nda managa ta maikaraga matu-inĩ magoka kũrĩa. Na nĩkĩo nguga ndingĩriganĩrwo gũcokaga kũmwĩra nĩ mwenjekire kĩ mabũrũri ndikwenda kwaria. Kanegene gaka mũraigua karĩ kuo ti kanegene kena mbara, gũtirĩ na mbara gũkũ mũrima Kenya. Nĩ tũĩ mũtongoria witũ the senior most nĩ Rigathĩ wa Gachagua, acio angĩ no tũcaũ tũramnyithia rũrua mũkamo-inĩ wa nyina no tũrĩcoka tuonge, koguo gũtirĩ na mbara. Na ndiposa tunataka kusema katika hili eneo la kati sisi hatuna vita yeyote. Wanaofutana tunajua kiongozi wetu ambaye ni senior most ni Rigathĩ Gachagua na sisi tumesimama kidete nyuma yake. Hao wengine wagoje, wakati ukifika kila mtu atakuja kujiongea, ama sio kweli? Aciari na arutwo mwathiĩ cukuru ndamũthaitha mũthome oguo mwerwo nĩ mũtetimuo wa mũratha. Angĩkorwo Wahome wa Matinga mũrero nĩ ũcũe mũndũ wathomeire cukuru ya ndĩ nĩwe seneta, ona inyuĩ no mũtuĩka kĩrĩa gwĩka atĩa. Nĩtwanyitana hau. Ũyũ Wamobi, ũyũ wa Cingo Matha, ũyũ umĩte Konyũ kũrĩa kweragwo atĩ gũtingiuma kĩndũ kĩega tiga gũcimani na ngũrinũ. Ithe ndatũteithĩtie, ithe ndathiĩte wega. Nĩ mũkamũnyitĩrĩra mbara yake andũ a Nairobi moka-rĩ, nĩ mũkamakania acio mareta machairman na acio mareta ma PS mangĩgoka mũkamera tuko sawa na mwamo. Thengiũ mũno, Ngai wa muoyo amwĩke wega. Wapi makofi ya seneta. Asante sana. Nĩmũkwenda kũgeithio nĩ ageni akwa. Haya, tũthiĩ kũrĩa Kabete tũgeithio nĩ mheshimiwa wa macukuru wĩ kuma kũrĩa Kiambu kuja wa macukuru. Njamba ĩno ona ĩtarĩ nyama ingĩihũra mũkuha, nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Kabete na athiĩte tamu ici. Mheshimiwa wa macukuru. Asante sana mheshimiwa. Pastors wetu waheshimiwa na ikari ya Mathĩra, God is good and all the time. Ndenda ndĩmũrie atĩrĩrĩ, mwĩtwo mũcemanio mũkaga ũũ? Ũguo mokĩte? Ũguo nĩguo mwendete mheshimiwa wanyu? Tanyonia ikaĩ mũmwendete.
mothe njukire ndauga ndenda kuona andu a Mathira uria mahana na ni ndona mwi chonjo mwi kutandaka katiguo kwanza rwimbo rwetikirwo haha ndona mwathia guthia mukwaria rwimbo rungi ukite ndimwikire rungi ati acheni njoke ndimwire mukina haha he mwiritu muwini nginya ndauga kaba ndimuhe ngiri inuke nayo ungiuma na kobia gatune na kamubuito na bulana ya black ekuhete haha eko neko inagira haha eko kane yo holire eko eho ayuma na kobia mo menya nimo amuona eha neroka aya ateta wo wahu eko haya wahu ni yake inakoro mheshimiwa no mwe omutraini kuina guo no kae kuina faction cia kwa keni andu kati guo ni ne amenya style ciothe cia wini andu a Mathira muri andu arathime wa mbere mukaheo mubunge mwega mwanake mwendi andu ati githomo guku kirikoragwo ngiri imwe ni ngiri imwe aciari ni mukuriha tanyonia ikani mugwitikira kuriha ngiri imwe thengio ciana ni mugwitikira guthoma ni ciana ndiroria ni mugwitikira guthoma tonia mheshimiwa wanyu ni muguthoma na kio makofi kwa mheshimiwa wenyu ona ni gwako guo eka noguo nguthie wika atia utacera uga maitu no rugake na tondu ndona ni areka wega ona ni gwakwa nguthi gwika otaguo ndamwita ni mugoka ndagiuka ni mugoka ndaigana mugoka mweri mwitagwo andu a Mathira a githomo ndimwire muthi na mbere kunyitirira mwanake uyu mheshimiwa wanyu ni araruta wira mwega na hindi ya ebunge ona ithuĩ tũrĩ a tene no turona maundu maria areka akimutetera inyuĩ andu a Mathira ũguo arauga nĩ gwaka cukuru nĩ njũĩ nĩ egwaka na kĩrĩa kĩamakie nĩ atĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ mwamũcagũrire rĩ na cukuru nĩ mwanjia kũrĩha ngiri ĩmwe rĩ ĩtamu ĩyo ĩngĩ mwakĩmũcagũra gĩthomo gĩgakorwo kĩ atĩ gĩgakorwo kĩ gĩgakorwo tũhũ nĩguo tondũ niĩ kũringana na ũguo ndona agĩthiĩ angĩkorwo nĩ mwaka wa kerĩ na gĩthomo nĩ gĩatuo ngiri ĩmwe nĩ kuga mwamũcagũra tamu ĩyo ĩngĩ gĩthomo gĩgakorwo gĩa sarĩ na gũtirĩ ũndũ wĩ ruo ta mũciari kuona mwana wake mũciĩ ategũthiĩ cukuru ciana iria ingĩ igĩthiĩ cukuru na koguo mheshimiwa Mungu akubariki na unafanya kazi mzuri. Ya mwisho njuge atiriri turaenda kuga ihaga igikatia kamutoe thimo guku ihaga igikatia na kamoikare uru muthe rucio gaikara atia president witu ndenda ndimucokerie ngatho mena deputy president wake tondu ona economy yarituha ni twino kahinda kanini ni gugucoka kwagire ngai wa moya muradime ndacoka Kabete ndimakinyirie ngeithi ndimenda atumwonia ni andu a Mathira yake God bless you asanteni ate Mathira yake very good tuthie kuria Oljorok mheshimiwa mushira wa kuria Oljorok okay tugeithie hurirai mheshimiwa rohe mheshimiwa wa kuria Oljorok na thiete tamu cigana igire ni muno na inde bagana ndo amathiete tamu igire. Asante sana Wang'ombi andu a Mathira ma githomo muriega ngai ni mwega na hindi ciothe asante sana uguo mwaigua njitagwo mushira kuma kuria